hwaini. Munini wa president kuga matiriatigira kuinirwa rwa itena rimwe ria wathani. Atongoria a thirikari gutetera IEBC ayuthi nao makiendesho kiwihokeku. Ciuria kwiyumiria iguru ria anene a honge cia barabara utiga wira. Na turi na ripoti ya mwanya yuria aikari a Kariobangi mareturira mieke ya mawira. Kadhacia mwanya murori wa Inoro TV ni gwetikira kuntania na ithu thiini wa mutabruko wa mohoro mathae mwe makiririmbi andiki aitu a mohoro matinda kona ciothe maikumathiria ningi guthomera ritwa riakwa ni wa Karura wa Nyutu nake muteithiriria na njira ya Cornelius Wangari. Na tukiambiriria ni ati munini wa president Kithure Kindiki akinyireirie ati thirikari ya president William Ruto ndigatuirwo kuringana na uraihu wa mahinda maria igakorwo eikarite wovicini indi kuringana na wira uria igakorwo irutire muingi na matiramakio ni gukorwo wathani-ini itena rimwe ona kana meri. Kindiki ariti maya ari Kiamba, Kiambu riri mbuto itiganite cia thirikari nacio cigayukanite guothe bururi-ini na njira ironekana tari ya kugeria kuhurira thirikari ndeve kuri muingi o riri makoretwo makiorota mung'ethaniro makiuga ni kabini ireka. Wangari Maria wa Muigana ni uratuhingurira na rivoti ino. Ona gutuika mathiete na mbere na gukana ti kambeni mareka, atongoria a Kenya Kwanza aria manyitaga mbaru thirikari monekete magicera ituri citiganite guothe bururi-ini gucemania na muingi na kuhurira ndefe utongoria wa president William Ruto. Tuendelee namna hiyo. Wacha nione wale wanasema tuendelee jamani. Munini wa president Kithure Kindiki acerete Gaciĩ gĩcigo-inĩ kia ubunge gia Kiamba kaunti-ini ya Kiambu na ni ateteire mubango wa kuhura njeki ikundi cia muingi kuhetukira tabarĩra iria ikoretwo igitwarwo matura-ini mwanya mwanya kaunti-ini ngũrani. Wakati ni mfupi, ndio unaona sisi tuna focus na kazi. We are not bothered. Kuna watu wanataka tuingie kwa siasa na tunawaambia wakati wa siasa unakuja, there is no problem. Hakuna mtu anaogopa siasa. Sisi zote tumekuwa siasa, tujaanza jana. Kindiki ni okireire mung'ethaniro akiuga urageria kugucia atongoria thirikari-ini kuhania naguo uteti-ini, akiuga riri ni ihinda ria kurutira muingi wira na ihinda ria uteti ria kinya matikonio kuhura uteti kuona oneo njorua cia uteti. Hii ni mambo ya uongozi. Mwenye anachaguliwa anasaidia, mwenye hajachaguliwa anangojea atachaguliwa siku ingine, ama namna gani jameni? Igongona-ini riri riria rigwikinyitio ni minister wa ukinyaniria William Kabogo na ni ahuthiriirie atongoria a mung'ethaniro akiuga no uteti wa ngayukano moi. Kama mimi ningekuwa deputy president, mnafikiri kwa mimi ningefukuzwa? Mie Miarie niwe kioneke gikindirwo ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetang'ula ari kanitha-ini wa Catholic Mutuate Meru uria uritie muingi wa Kirima ndugatirike thirikari iria wekirire utongoria-ini. Yenye ndio mlichangia kama Wakenya wengine kupigia William Ruto kura, and it is your government. Huwezi kusaa mtoto alafu ukamkataa au ukamfukuza au ukamtupa. It is your government. You have a duty to protect it. You have a duty to look after it. You have a duty to speak for it. And you have a duty to be proud of it. Naguo mwahu ungi wa atongoria a Kenya Kwanza ugenete Transmara na Rock ya muhuro gongona-ini ria gucangithia mbeca cia waki wa kanitha kuria wirite mung'ethaniro wenderie muingi kioneki kiaguo ithenya-ini ria gukuya o rwimbo rwa itena rimwe. Kama wanataka uongozi wa nchi ya Kenya, waache serikali iliyochaguliwa na Wakenya ifanye kazi yake. Mwaka wa 2027 ukifika, watafute agenda ya kuja kuwauzia Wakenya.
Riu ciuria cikiyumia kana atongoria aya a thirikari ni kambeni mareka ya kuhurira thirikari na President Defe riri makoretwo makiorota mung'ethaniro makiuga ni uraririmbura uteti tene. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Ateteri a ihoto cia o mundu kuma gicwaini ni magire kienererikithia ria mutongoria wa ODM Raila Odinga ora wendikithitie kugia na miario na njira ngurani niguo getha kihonia kia mathina maria mari guku bururi-ini. Ateteri aya maigite hatiri bata wa miario angikoro thigari iria ciaunire watho na ikiratha arurungani itikinyukiirio ikinya ria kiwatho na gukinyo igoti-ini kuona kuri na wira wa kuigana na family cia aria moragirwo nacio itiri irarihwo garama. Serikali wako na majukumu ya kufanya, wafanye yale majukumu yao. Kwanza, polisi walioua wakamatwe, wapelekwe, huo na haja ya mdahalo, wapelekwe kotini. Waliouawa na walioumizwa wawe compensated, uhitaji mdahalo kufanya hivyo. So we are asking you, Raila Amolo Odinga, simply implement your memorandum of understanding with the government. If you do that, and you ensure human rights are guaranteed, if you just do that, you don't need dialogue, you don't need anything else. Ikiwa wana ushahidi, washike watu wapeleke ndani. Hivyo ndio sheria inavyosema. Lakini kusema mambo ambayo hayana misingi, si sawa kwa rais kusema mambo kama haya. Na tugithina mbere ni ati atongoria matiganite ni maroria komishoni njeru ya IEBC kwa gute mahinda na kuingira mihango ya kwandikithia aikari agwikia kura niguo mahote gutabania ithurano nini kuria gutari na arugamiriri ni mwawikitio ni minister wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruku riri nao aria maratitia maafitha ero aria mamuritwo utongoria-ini wa IEBC moritwo kumahe mweke marute wira wao matekumaingirira Wangui wa Mwangi ni tuhaririirie riboti iyo. Na ndiye kirauma haha agitugeria ikinya ria kumbwo gwa komishoni njeru ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC mubunge mutumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau oretie makomishona aya kurika wira-ini mategute mahinda mande no me wabici na mambiririe mawira maria magirire gukorwo makiambiriria wa mbere we kuihuria position iria ciothe vacant na iria ciothe cia nominations andu meherete mawira macio mothe marutwo na njira njega. Ni miario ya mukiritio ni atongoria angi aria mari mwena wa thirikari mane gicigo-ini kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru matongoretio ni minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku. Chairman wa IEBC juu sasa ako katika ofisi na commissioners, jameni, wekeni mipango sawasawa, kujitayarisha mapema, registering new voters, kuhakikisha IEBC kwa sawasawa. Atongoria ya maroria a Kenya gwetikira kwiyumiria kwiyandikithia ta aikia akura mehaririria-ini ma githurano kinene kia 2027 guku makienda IEBC no njeru iheo mweke irute wira wayo itekuingirirwo. Ari othe moete ibande na ni marenda gukorwo me voters riu gutire kigiria ona kimwe kingigiririria makorwo ni maroya voters card nigetha maka huthira voters card yao na ndirahoya muno ati andu ni mekuyumiria ni mekuoya voters card. And people are comparing IEBC not because they have a problem with IEBC, because they have a problem with the chairman. Why is he coming from Turkana? But the constitution has given him and the other members, and we want them to do. Once IEBC has been put in place, we know there will be election in 2027. Gukinyaniria ithurano nini 22 iria ni gia senator wa Baringo, ithathatu cia ubunge iria ni Banisa, Magarini, Ugunja, Marava, Bere ya Rugongo o hamwe na Kasipul na cia MCA ward-ini 15 nikio kibarua kia mbere kiria kiratunga maafitha aya eru a IEBC makiingira wabici Jumatatu ino. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Makomishona eru
a komishoni ya IEBC magitanywo kwanjĩrĩria wĩra Jumatatu ĩno. Mbeũ njĩthĩ maraiga marĩ na mwĩhoko mũnene na komishoni ĩyo atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrehe waragania na gũteithia gũkinyanĩria magarũrũku marĩa andũ ethĩ marenda gũkinyanĩria, na rĩu nĩ mekũhota kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Maugĩte ona mĩario gatagatĩ ka njĩra ngũrani iria irendekithio nĩ Raila Odinga yanjĩrĩria nĩ makanyita itemi nĩguo maũndũ mao maigwo metha-inĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa kũmbwo kwa komishoni ya ithurano na mĩhaka, mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie komishoni ĩno gũtabania mĩhang'o yayo na wĩigĩrĩrĩki mũnene, amu marĩ na mwĩhoko mũnene nayo gũgatema itemi harĩ gũkinyanĩria mogarũrũku ma ũtongoria mwega ũrĩa marenda mwaka wa 2027. Nĩngwenda kũria arĩa matuĩkĩte a gũcagũrwo gũtongoria IEBC mahote gũtongoria gĩthurano gĩkĩ na wĩigĩrĩrĩki na ũma. Nĩ tũkwenda andũ othe arĩa magakorwo makĩrũgama, arĩa othe magakorwo magĩikia kura matuĩke nĩ megwĩtĩkĩra maumĩrĩra, na maumĩrĩra nĩgetha matuĩke magwĩtĩkĩrĩka no mũhaka gũkorwo gĩthurano gĩkorwo na ũma. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kahawa Endani maugĩte kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na wĩra mũnene ũrĩa ũmĩetereire, makiuga atĩ no mende mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno ndĩkaimwo kĩgĩna ũndũ ũrĩa ũngĩhĩnga mũrutĩre wayo wa wĩra. Na katika uchaguzi ambao unakuja mwaka wa 2027 tunatarajia kwamba ni uchaguzi ambao vijana watakuwa wametokea kwa wengi ili tuweze kuwa na nchi ambayo imebadilika. Atongoria a kanitha makiuga atĩ he bata mĩario ya gĩbũrũri ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ĩracokereria ĩrongorerie mathĩna marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ mũgarũ na ũrĩa ateti amwe makoretwo makĩhũthĩra kanya kau kwĩguna o kĩũmbe. Nĩgetha tũgĩe na kind of commission kana team ĩngĩhota gwĩtĩkio nĩ Akenyans ona ĩkĩgĩa na dialogue, na kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wa dialogue ĩyo ũkorwo nĩ ũndũ ũkũhingio no rũmĩrĩrwo, tondũ nĩtũkĩũĩ twanagia nginya na commission na makarehe mariboti makaigwo cofu-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ ya morĩtio gũtũmĩra mweke ũyũ wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota gũkinyanĩria mogarũrũku ma ũtongoria marĩa makoretwo makĩenda na kũmenereria wanangi ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana mĩrũrũngano-inĩ. Na sisi kama vijana tumejitayarisha na tumefanya hivyo kwa kuwa na vitambulisho ya kwanza, na pia kwa wale wengine ambao hawana kura tuko tayari kuchukua. Nĩngũcoka nginya njĩre ayuthi aitũ reke tũtige gũthiĩ barabara-inĩ gũthũkangia indo, reke tuoe kura twĩregister tũconfirm kana twĩregister-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kahawa Endani kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho Werũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũtiga wĩra kwa maabitha erĩ anene honge-inĩ cia waki wa barabara nene Kenha na cia matũra Kera gũtuthũrĩte ciũria gũkariga nĩ atĩ maabitha aya matigĩte wĩra gũtarĩ na gĩtũmi kĩheanĩtwo. Injinia Kũng'ũndũgũ ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenha atigire wĩra gatano kiumia kĩhĩtũku. Mũthenya ũrĩa Philomena Kandie wa Kera onake atigire wĩra. Matigĩte wĩra rĩrĩ nake mũtari wa president wa ũtonga wa bũrũri Moses Kuria atigĩte wĩra. Injinia Kũng'ũndũgũ akoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa barabara cia kĩbũrũri Kenha kuma mwaka wa 2021 na atigĩte wĩra na njĩra ya kwandĩka marũa ma gũtiga wĩra thutha wa kandarathi yake kwĩrũhio kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mwaka mũhĩtũku wa 2024. Kaingĩ rĩrĩa maabitha nene thirikari-inĩ matiga wĩra nĩ kwĩrwo meragwo meyeherie matanabutwo mangĩhĩtania na thirikari kana magwĩka ũrĩa thirikari ĩrenda, ona gũtuĩka Injinia Ndung'u agĩtiga wĩra ndanaheana gĩtũmi. Atigĩte wĩra thutha wa ministry ya kĩgĩna gũkanja mĩhang'o ya gũthũrima waki wa barabara ya Usahihi ĩrĩa ĩtanyĩte gwakwo kuma Nairobi nginya Mombatha ĩrĩa kũrĩhĩrwo nĩ ahũthĩri, ũtorĩa barabara ya expressway ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Ũthũrimi wa waki wa barabara ĩyo ũkoretwo ũgĩterebwo rungu rwa ũtongoria wa Injinia Kũng'ũndũgũ. Anjirie wĩra rũhonge-inĩ rwa Kenha rungu rwa thirikari ya Uhuru Kenyatta mwaka wa 2021, no kandarathi yake ya mĩaka 3 ĩkĩerohio mwaka mũhĩtũku rungu rwa thirikari ya President Ruto. Gĩturwo gĩake kĩnyitĩrĩrwo kwa ihinda nĩ Injinia Luka Kimeli. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Kera Philemon Kandie onake nĩ atigĩte wĩra gũtarĩ gĩtũmi kĩaheanirwo, gũkĩriga kana kũrĩ andũ marenda kũhagĩkwo iturwa-inĩ icio kana nĩ gũkararia makararĩtie maabitha nene thirikari-inĩ.
Mogarũrũku ta maya nĩ monekaga rĩrĩa thirikari njerũ ya wathani wa bũrũri President mwerũ akĩhagĩka andũ ake honge-inĩ itiganĩte, ona gũtuĩka ona thutha-inĩ thirikari rĩmwe nĩ yeheragia arĩa matarakoya rwĩmbo rwa thirikari kana arĩa marahinga mĩbango ya gũcokeria ateti ngatho kũhĩtũkĩra iturwa cia honge itiganĩte. Maya mokĩte rĩrĩ nake mũtari wa president harĩ maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri Moses Kuria atigire wĩra gatatũ ga tarĩki 9 mweri wa Mũgwanja, nake akiuga atigire wĩra nĩguo ateng'eranie na maũndũ make kĩũmbe. Kuria nake atigĩte wĩra rĩrĩa akoretwo akĩoneka ta ataiganĩire thirikari-inĩ, rĩmwe akiuga akoretwo akiugĩrĩria na kuuga mbu igũrũ rĩa maũndũ marĩa matarathiĩ wega ta ungumania no ndakoretwo agĩthikĩrĩrio. Ona gũtuĩka augĩte atigĩte wĩra athiĩ na mbere na maũndũ make kĩũmbe, nĩ mũteti na mũteti ndaikaraga atekũbanga ũteti wake. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Atongoria a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matarĩte President William Ruto bata wa thirikari nene gũka na tabarĩra cia gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kũnina nginyagia thĩna ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ na wa mĩrũrũngano na wagi wa mawĩra. Marĩtie marĩ kaunti ya Murang'a hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwerũ rwa thibitarĩ ya Murang'a level 5 hamwe na kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a yuthi a matungata ma kaunti Murang'a arĩa maretwo MYS, tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa Gavana Irũngũ Kang'ata. Victor Kĩnuthia nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ andũ ethĩ, atongoria amwe rĩu morĩtie President William Ruto gũka na mĩtaratara ya kũhe andũ ethĩ mawĩra. Without the youth who are the bottom at the ground, we cannot have a country. And we cannot wish away the young men and women of this country. The Gen Zs who are out there speaking about the opportunities that they want to be given, we must give them an opportunity to be heard. Atongoria no matarĩirie bata wa Kenya gũikarania hamwe matekũgayũkanio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, gũkũ makĩũria andũ ethĩ kũiyũkia mĩeke ya ũtongoria. If every level of government, whether national or county government, puts its best foot forward, we can reduce youth unemployment in this Kenya. I also believe that if we fail to think about young people, we are coating ourselves into a major disaster. Marĩtie kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrugũrĩtie wadi njerũ ya itanda 400 thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Tumetoa hospitali kutoka vitanda 100, sasa iko vitanda 400 hapa Murang'a level 5. Keroa tulijenga ilikuwa na vitanda 20. Sasa iko na vitanda 70 ya kulalia wagonjwa. Hiyo ni Keroa. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo tabarĩra-inĩ ya Murang'a Youth Service na marĩkĩtie mathomo ma kothi cia moko no mahumbĩtwo thũmbĩ na o mũndũ akaheo 15,000 cia kwambĩrĩria biashara. Kiwa tumekutana hapa kwa sababu ya vijana ambao gavana na serikali yake wamejaribu sana waone kwamba wao wamepata mafunzo ili wapate kazi waweze kujiajiri. Hatuwezi basi kukubali kwamba serikali iwe kupitia kwa askari wake inaua vijana kama hawa. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na riboti ya Victor nĩ gũtũhe ihũmũka ritũ rĩa mbere, no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ, na koguo ndũgathiĩ kũraya. For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Ruiru Mabati Factory
kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Roiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Roiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩgũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora na ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ-rĩ, kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩnjũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni, njĩtagwo Benson Mũnana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereke Makis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwe sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ rĩrĩ mũigana wa andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra ũrathiĩ na mbere na kwandandũka bũrũri-inĩ kuma arĩa athomu nginya arĩa matarĩ athomu. Itũũra rĩa Kariobangi nĩ mehotorete kũhukia wagi wa mawĩra gwĩtũkĩra gwĩturĩra mawĩra ma moko. Andũ ethĩ arĩa matarathurania mawĩra itũũra-inĩ rĩrĩ makoretwo makĩamũkĩra ũteithio wa kuonio mawĩra ma moko kũringana na kĩrĩa mũndũ endete, kuma gũtuma nguo, ũmakanika, gwaka mĩrango na mangĩ maingĩ ta ũrĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Ũndũ ũteithĩtie kũnina wagi wa mawĩra ma moko na gũteithia andũ ethĩ gũkorwo makĩruta mũtondo-inĩ wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Gladys Achieng wokoro wa miaka 21 nĩ hĩndĩ areruta gũtuma nguo, ngothi ĩrĩa atuĩte kwĩruta thutha wa kwaga wĩra kuma rĩrĩa arĩkirie kĩrathi gĩa form 4. Mũmũteithia no mũikari wa itũũra rĩrĩ rĩa Kariobangi. Achieng akiuga kĩroto gĩake nĩ gũtuĩka fundi woma wa nguo bũrũri-inĩ. Nilichagua kwa sababu nilikuwa nikiona mamangu akifanya huko nyumbani na akiwa na wateja wengi wenye anawaletea manguo, anashona, anawalipa, nikaamua nifanye. Kama wakoro wa miaka 20 no aciari ake matiarĩ na ũhoti wa kũmũtwara thukuru amĩthomere, o tiga oirwo nĩ mũikario wa itũũra rĩrĩ rĩa Kariobangi na akĩambĩrĩria kũmũthomithia. Kutoka Dandora phase 5 sharp corner, nilikuwa tu nimekaa kwa streets, sikuwa na sasa nilikuwa nimekaa kwa street nikiangalia Kenya naweza fanya. Sasa nikaamua nitafute Kenya naweza fanya, at least ndio nisijiingize kwa vitu zingine kuvuta mangoa hivi, bangi hivi venye inaitwangwa. Ũũ nĩguo gũkoretwo itũũra-inĩ rĩrĩ, andũ ethĩ kuma matũũra ma Mathare, Allsops na mangĩ marĩa makuhanĩrĩirie na Kariobangi magĩũka gũthomithio mawĩra ma moko ta ũmakanika, gũkĩndana, gũtura indo cia thitima, mabundi ma mĩberethi na mangĩ. Na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari mathondekete wabici ya harĩa andũ aya ethĩ mathiaga kũria ũrĩa ũngĩ maruta wĩra ũrĩa marenda kwĩruta. Ũndũ wa mwanyarĩ maya mothe makoragwo marĩ ma kwĩrutĩra. Ben Gori agĩtarĩria ũrĩa thiũrũrũkaga
akĩũria arĩa mena biacara cia mawĩra ma moko kana nĩ mekũhe mbeũ njĩthĩ kanya ga kwĩruta wĩra. Exactly. Hapa tumeshikana kama community because it's a very big area. Tumeshika Kariobangi North, Kariobangi South na hata Huruma tumeenda huko Mathare peke yake. So what I do is ni za mkono yule mtu ambaye anahisi moyo wake saidia kijana bila hata kumpisha, kwa sababu shida inakuanga hapa kulipisha. Wengi wanapishwa pesa mingi na alafu wanashindwa, wanarudi. Naendanga tu nikaongea na wale ambao wanaweza zwa hii mradi ita Jitolee Voluntary Service Association. Jitolee, tulikuwa tumejitolea, angalau kuna wengine walikuwa wanapata watoto wangali wadogo sana, ndio tukaangalia kama sasa wengine at age of 12 wanapata watoto. Ye mwenyewe ni mtoto, mama yake pia si mtu mtu yani amekomaa kabisa. Mama yake alimzaa akiwa mtoto, naye pia amezaa akiwa mtoto. Ndio tukaanza kuangalia sasa hawa wanasaidiwa aje, hawana fedha, hawana chochote, tujitolee. Na rugano ruu rwige Kariobangi na mieke ya mawira nijo nituko tukirwa mukira wega na njira nyanda kuona cihanda wega thaa 3 na tugithi na mbere ni ati ndugamano ni yumirite gatagate ka atongoria na etikia akanitha wa AIPCA Kayole guku Nairobi ni kiria mohomwe wa arumiriri akanitha ucio maugite ni utongoria muru kanitha-ini uyu. Etikia aya matharĩrie igongona rĩa kanitha thutha wa kũhinga rĩingĩrĩro na nyororo na gũita ihova cia kagoto nja ya rĩingĩrĩro rĩa kanitha, makĩhĩta gũtirĩ igongona rĩngĩthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa gũgũtabanio ithurano na kweheria atongoria arĩa makoretwo wathani-inĩ wa kanitha ũcio makĩria ma mĩaka 20. Nĩ mũthenya wa kiumia, mũingĩ ũkĩroka makanitha-inĩ ngũrani o ta mũtugo. No kanitha-inĩ wa AIPCA Kayole igongona rĩa kiumia rĩtinekĩka. Kĩhingo gĩa kanitha ũyũ marokire gũkora kĩohetwo na nyororo, na kuonja ya kĩhingo gĩa kanitha ũyũ gũitĩtwo kĩhũmba gĩa kagoto kĩonereria atĩ gũkũ gũtiraingĩrĩka. Mwaho wa etikia aya maiyũrĩtwo nĩ matũkũya maugĩte nyũmba theru ya Ngai nĩ ĩthahĩtio na gũtuo ngurunga ya atunyani nĩ atongoria arĩa marauga nĩ morĩtwo nĩ ũigĩrĩrĩki na waragania harĩ kũramata mbeca na indo cia kanitha ũyũ. Gũkũ twĩna parking, twĩna gĩthima kĩa maĩ, twĩna maũndũ, twĩna bathi ĩrĩa mbeca o mũthenya. Rĩu bathi ĩyo twĩragwo ĩkomboragwo ĩgathiĩ Mombatha. No ukora nginya ndarava ni ariraga ni musara wake. Ngorora uko ni kuri bathi, ni kuri parking, gutire bia cionekana goria cithiaga. Thengia ya maruta matathiraga kanitha-inĩ ũyũ kũratuĩka ũtongoria ndũkoragwo na mathabu ma o mwaka nĩguo gũtarĩria andũ ũrĩa mbeca ihũthĩkaga, magĩkũĩra makoretwo magĩikia mbeca cia kanitha mĩhuko-inĩ yao. Gũkũ andũ matũraga marutaga bia. No bia ndũtirĩragwo ithabu rĩnako, tũtiĩkaga mĩcemanio ya kwĩrwo mbeca cinako. Nĩ twĩna nginya gĩthima haha. Gutire mbeca twĩragwo, gutire maĩ nĩ mendagio na twĩnaga bia. O mwaka nĩ tũkoragwo over 10 million harambĩ. Ĩrĩa twĩkĩte harambĩ tũkona mbeca nini nĩ ya ciana milioni 6 kana 5. No ũkora mbeca icio ciothe gũtirĩ kũndũ twĩthiaga ona ndururu. Ũngĩũria kĩũria ĩgo ĩbabanjũ. Niĩ ona ndatigire gweta annual general meeting tondũ weterera ũrie kĩũria rĩ matiendaga gũcokia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩ makĩria ya mĩaka 20 gũtikoretwo na ithurano cia kanitha, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũtongoria wao wĩkĩrĩrwo nganja, makĩonania nyota wao wa ũtongoria mwerũ ũrĩ na ũtheri. Hena andũ maregeire itĩ-inĩ na wĩra wao nĩ kũhũthĩra mbia cia kanitha ĩno ũrĩa mekwenda, na wathiĩ kũmarĩria mateng'agĩra kũrĩa diocese magathiĩ makaruta mbia makahakana gĩthurano gĩkarũga. Twĩ kanitha ũrĩa wa mabati mũnini mĩaka 24 mĩthiru no marĩho nĩ maregeire itĩ-inĩ matiendaga uchaguzi ũngĩ ũgĩkwo, no handũ ha kwehera marathiĩ makĩaragia na njĩra makiugaga no mekĩrwo auditing mbeca iria mangĩrĩha no mendire indo ciao na itingĩigana. Mũndũ ũcio akuonia atĩa? Oho nĩ mathiĩte na mbere gũkĩrĩra atongoria aya nĩ ũndũ wa gũthutũkania etikia na mĩthingi ya mbeca, kuona ũtekũruta kĩndũ wonagwo ũrĩ kĩndũ tũhũ. Ũrakora andũ aya magĩkora marenda andũ arĩa mararuta mbeca, we ũtarutaga we ũtarĩ
ugaikio nja atongoria atu na utware tugarure twikirwo atongoria ngemena waragania na matari na ungumania. Igeria rĩa kwaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ Paul Kamau nĩrĩgũthĩte ihiga thutha wake kũng'athĩria thimũ na ndũmĩrĩri cia nyũmba cia mohoro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ amemereki a ceceni ya redio ya Muga ĩrĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services nĩ manyitanĩire na kanitha wa St John's MCK Kĩrũwa itũũra-inĩ rĩa Bũri kaunti-inĩ ya Meru na njĩra ya kũnyitanĩra na athikĩrĩria ao na kũmacokeria ngatho igongona-inĩ ndũmĩrĩri cia bata wa andũ gũikarania na ũrũmwe kuma mĩciĩ-inĩ matũũra-inĩ oro nginyagia bũrũri-inĩ. Mũkiri Kasimba ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno augĩte atĩ nĩ megũkorwo magĩthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte ya Meru nĩguo kũnyitithania athikĩrĩria ao. Twamenya mwathani makanisa jama ingi jareo, but today leo ni siku ya furaha sana. Tuko Bore constituency, kanisa ya St John's Methodist Church, ambapo kama Muga FM sisi utembelea makanisa tuje tuabudu pamoja, na siku ya leo tumeweza kuabudu na St John's Methodist Church. Wametupokelea vizuri, tunashukuru sana na tunaomba ya kwamba waendelee vivyo hivyo. Hii ni initiative ambayo tunakuwa nayo wakati na wakati ndiposa kuweza kutangamana na wasikilizaji wetu. Tunawapenda nyinyi wote na tutahakikisha ya kwamba kabla ya mwaka uishe tutaweza kuwa na programs zingine za kukuza wasikilizaji wetu. God bless you. God bless St John's Methodist Church na asante sana kwa Royal Media Services Management hata kutupa huu wakati ama nafasi hii. The speaker of the day was emphasizing about unity, about peace, and we know when we have peace, our churches, our nation, our country, our families, the Lord is going to bless us in a mighty and special way. We really want to thank God for Muga FM for the opportunity and we welcome you once more again. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Roiro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ
Baringo na Naikuru to section 58. Thimone 0716-335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. It is the leader who will make Kenya grow. And not just a leader president, the leader who is in a position, who is a principal of a school. When they decide that school will perform, that school will have children with values. When you are given an opportunity, serve. Why should a Kenyan come to, for example, Nyayo House, come 10 times looking for one thing, and you've told him, go online, do this, you'll deliver. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Na tukigira thiini wa iharo cito ni ati team ya Munyo ni irahotanire mbitika cia muthako wa volleyball iria irarugamirirwo ni Dr. Purity Ngina na iria irathakirwo kiharo-ini gia Kimahuri Kieni kaunti-ini ya Nyeri. Mwandiki witu wa kuma Nyeri Theuri wa Bogo ni gutuhaririirie riboti ino. Timu ino ya Munyo iratugirwo ta njorua cia mbitika cia Dr. Purity Ngina thutha wa kuhota timu ya Ndathi na seti igiri gwa kibugu. No uhote guteithiriria kugitira ayuthi kuingirana na maundu moru muno makiria na negoria andu aingi meyumirie manache talents cia young people tondu young people mena maundu maingi muno mangika mangikuria bururi uyu. Mbitika ici iraguciririe timu 15 kuma kundu gutiganite. Mutabania wacio Dagitari Purity Ngina akiuga itanya rirari kurehe hamwe arume mwena uyu kumariria niguo mahote gwithema na cieko cia kuruta muoyo iria ithiete na mbere na kwambatira na njira nene. Tucokete tukona even rising cases cia suicide in the county tondu andu mena maundu maingi na so an opportunity ta ici cingikorwo ni irarehwo ri every Sunday ati young people me handu mangiuka magathaka magakenanira no tukorwo tukieliminate maundu maria maingi turakorwo namo. Kutumia nguvu yetu kwa mazoezi kama haya na mambo mengine ya muhimu ya kiuchumi tutapunguza hizi hali za maybe machungu katika visa vya kijinsia. Na tukiangalia kwamba tumepoteza watu wengi. Oho ni oritie ikundi itiganite cia thirikari na cia andu kiumbe kwiyumiria kuhariria mbitika cia mathako matiganite aritanjira ya kwaura arume murigo uyu hamwe na uthiri wa dawa iria gananie na unyi wa njohi itari kihariro. Twi ha commit ayuthi tumonie ati toginya me engage maundu ma drugs, toginya me tware maundu ma suicide, toginya ma defile airetu aitu na iretu toginya magie young children Maria nini ugukorwo utemete itemi nene muno thiini wa bururi witu wa Kenya na makiria muno ngina matura-ini tondu riu ciiko ta cia wici urefi na maundu maingi ni mauko magithira na makiria muno bei njithi ni makuona ni mara appreciate. Tunasisitiza kwamba vijana wasijihusishe na madawa ya kulevya au ulevi ili wapate kujiendeleza kimaisha na wapate kukuza talanta zao. Hadu-ini ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Katha cia mwanya ni gwitikira kontene na ithue thiini wa mutaburuko wa mohoro ma Kiririmbi. Haha ni hotuko twikira gaturumo mohoro indi tabarira ya Kiririmbi. Ndereba wayo ari wa Weru wa Nyabura ni gukorwo igicoka ica-ini kuhinie giguthomera mohoro ritwa riakwa ni Wakarire wa Nyetu nake muteithiriria na njira ya cieko Aimaliz Wagari. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.